Akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno, ngavana Joshua Irũngũ augĩte wandĩkani ũyũ ũratanyĩtwo kũihũria mathenya marĩa matigĩtwo ũtheri thutha wa kandarathi cia aruti wĩra aingĩ gũkinya mũthia. No ona gũkĩrĩ ũguo, thutha wa kũiguithanĩria na njumbe mbunge-inĩ ya kaunti ĩno, Irũngũ augĩte mĩbango ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kwarĩrwo na wandĩkani wa aruti wĩra a moko ũcokererie thutha wa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Arĩa mararutaga wĩra wa casuals mĩeri ĩyo 3 ĩrathirire nĩo tũkũrenew rĩngĩ, na arĩa tũrarenewĩra nĩ arĩa already members of the county assembly, MCA wa ward ĩyo marĩ na ward administrator marehe marĩ validate list ĩrĩa andũ ya andũ arĩa mararutaga wĩra, na nĩyo tũgũkorwo rĩu nĩgetha mahote kũingĩra system itũ ya kũrĩhwo as for the next 3 months, mweri wa 9 na mweri wa 10 kinya mweri 30th November. Kũrũgamio kwa mĩhang'o ĩno gũtigĩte andũ aingĩ magagaĩte arĩa mararĩ na mwĩhoko wa kwandĩkwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti, no ngavana Irũngũ agĩkinyĩrĩria na kuga thirikari ndĩrĩ na mĩbango mĩagĩrĩru makĩria ya gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno. Twacokanĩrĩra hamwe na tuona nĩ tondũ wa demand ĩrĩa ĩrĩ kuo nene mũno na tũtirĩ na policy njega ya kũ manage casuals. Njende gũtangathĩra andũ a Laikipia County arĩa othe makũragia maũkaga kũroka rũciũ kũria wĩra atĩ rũciũ noke tũtigũkorwo tũrĩ tũkĩ apply wĩra, tũtigũkorwo tũkĩ recruit casuals, twauga tũkwamba kuongerera arĩa ihinda rĩngĩ rĩa mĩeri 3. Inyuĩ mũkwendaga wĩra, mũtũhe ihinda tũkorwo twatua matua mega ũrĩa tũrĩmuoyaga wĩra gũthiĩ na mbere. Irũngũ wongereire na kuga nĩ makũranĩte atĩ kũrĩ na aruti wĩra makoretwo gĩkĩro-inĩ kĩmwe kwa ihinda iraya thengia wa gũkorwo mongereire gĩthomo, na ũguo no mũhaka ũtheri na waragania ũhũthĩke itĩna-inĩ rĩrĩ rĩa wandĩkani. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna professional casuals, ũkaigua ndagĩtarĩ nĩ casuals, ũkaigua andũ angĩ mena degree, they are casuals, na kuo tuga nĩ wega to define who is a casual, na kwa hivyo tukakubaliana twambe tũrũgamie ũhoro wa kũ-recruit rũciũ na Thursday ũrĩa tũgũtangathĩtwo, twambe tũrũgamie ũhoro wa kũ-recruit andũ aitũ a casuals until that time. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.